Senate. Igeria ria Kawira gucokia cira riko ona kuhanura uguo riraringire ihiga kiumia kihituku thutha wa igoti gukindira ati bunge ya Senate ni yarumirire mitaratara iria yagirire kumuhagura na orio mifango ya kwihitithia Isaac Mutoma uria ukoretwo agitungata ta munini wa governor ikiambiriria. Muthia muthenya wa kinya na rigongona riria rigwetereirwo na hiki riria tafanio kiharo-ini kia Mwendato. Magana ma aikari na atongoria kuma kaunti ya Meru magikinyia gwikira wira kwihitithio kwa Isaac Mutoma ta governor mweru wa kaunti ino. Truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Na hatari kuria maregu Mutoma aria mehitwa na kuyukia matamu ma utongoria riu agitungata ta governor wa kana wa kaunti ya Meru thutha wa Peter Munya, Kiraito Murungi na Kawira Mwangaza. Tutulie wananchi. Mutoma augite kifarua giake kia mbere gigukorwo ari gucokereria urumwe thiini wa kaunti ino iria koretwo igumirwo ni huhukanio na makumbi kuma mwaka wa 2022 iria Kawira aingirire wabici. We all know that our county is facing many divisions among leaders. As your new governor, my first and most urgent task is to restore the peace and cohesion that is the bedrock of progress. Oho akiranira kugacirithia tafarira ngurani ari hamwe na ugima wa mwiri na makiria kuri arwaru a murimu wa cancer. We shall, in collaboration with the national government, Taifa Care, ensure all our people are registered and benefit from the nationwide health insurance scheme. Under this program, the county government will pay for the health insurance of our poorest and most vulnerable residents. Matongoretio ni governor wa hau kabere wa kaunti ino Kiraito Murungi atongoria ake uteti aria megwikinyitie igongona-ini riri ni monanitie mwihoko munene na governor mweru othe makihinyiriria bata wa kunyitanira niguo kurutira wira aikari a kaunti ya Meru. Mali yoyote unataka tuende, tutaenda na wewe. Tuite mkutano tukiwa na hawa MCAs wetu na wale walipotea, tutajaribu kuangalia vile tunaweza kuwaleta. Hatutaki vita katikati yetu. Hiyo ndio ningeomba. Forward, maneno ya allocation ya budget ya deputy governors, maneno ya kazi ya deputy governors, hiyo kiti itaheshimika vizuri kwa sababu tukienda kwa uchaguzi it is well protected in the constitution iweze kufanya kazi nzuri. Gatagati kama undu maria marakoretwo magicungiriria ngucanio gatagati kama MCA na uria urari governor wa county ino Kawira Mwangaza ni kwaga kuhitukio gwa kigina kia mahuthiro ma tafarira ngurani cia uthii wa nambere undu uria maugite ni maratanya ni ugucenjia. Haduni Hakameme TV kitagogena wa Wadiro. Uria wari munini wa President Rigathi Gachagua riu ni ahithuritie mubango mweru uria President William Ruto arathugunda kuhuthira niguo kuguciriria muingi wa kirima uria wonekete kumwamuka. Akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM, Rigathi augite abunge akuma gitaro kia Mount Kenya ni matanyitwo gugacemania na President Ruto thingira-ini wa iregi wa Sagana mweri ukite kuria magathondeka gacira ga kuhotithia President guthiururuka kirima. Ihinda-ini riu Gachagua ni augite njama ya kuhamurithia atongoria angi ya kirima kuma thirikari-ini no irathie na mbere akiuga amwe aandiki akaru mari mutaratara-ini wa kuinuka. Ripoti no tuhariirio ni Mwaura wa Ndungu.
Kiumia kimwe kuma mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ cia mbunge makinyanĩrio kũrĩ arĩa megiritanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua. Nĩ amwe ya arĩa maikirio nja. Gachagua nĩ athukeire ũndũ ũyũ ũritũ, akiuga rĩu arĩa merekeirwo nĩ andĩki a karuhonge-inĩ cia thirikari. Nake nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ. Gachagua arauga mĩhang'o ya gũtabania mogarũrũku mbunge-inĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũteti. Mũiguano ũrĩa mekanire na president Ruto ndũrarũmĩrĩrwo, makĩria thutha wa ngirimiti ya ũnyitanĩri gatagatĩ ka UDA na ODM. Ndiũĩ mahĩtia marĩa Ndĩndĩ agĩkĩte tondũ kũratuĩkaga nĩ andũ a Gachagua marakĩhũrwo, na ndirĩ ndaigua Ndĩndĩ akĩarĩrĩria Gachagua handũ kana akĩmũhũra, koragwo akirĩte. Rĩu ndiũĩ mahĩtia make nĩ marĩkũ, na ngakiuga no korwo no akĩhũrwo no Gachagua kana gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma akĩhũrwo rĩ, gĩtĩ gĩkĩ tondũ kĩrarĩ gũkũ rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno manyitaga William Ruto mbaru kũrĩa Mũrang'a kuda ngũtũme ciake, nĩ angĩracarithio ũmwe akĩmũnengere gĩtĩ kĩrĩkũ, amũnengere gĩtĩ kĩu. Nĩ kumana na mogarũrũku maya rĩu Gachagua akĩhithũria andĩki a Karuma atigia o hanyũ na marigwa mũcira wao nĩ mũcire, ihoya rĩa Rigathi arĩ ambunge kuma kĩrĩma maingĩrĩre ũndũ ũyũ ũtanahinga. Ambunge aitũ ndĩrenda kũmoria atĩrĩ na maseneta aya maceraga na William Ruto, mũtikĩrutĩre ũmũthĩ, mũkĩarie mũkĩrute kamũgambo, mũkĩre William Ruto andũ aya nĩ makũheire kura, ma-PS maya ma kĩrĩma matigakĩingatwo, angĩkorwo no nginya ohe Raila Odinga itĩri tondũ we nĩ ũramũreheire tithuĩrĩ, ndũrute andũ aku ũkĩmũhe. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩ augĩte kĩama kĩrĩa akarugũria mweri-inĩ wa gatano gĩgakuruhania ndũrĩrĩ ciothe, no mbere nĩ arona mĩbango ya gũkĩharagania, haha akĩhithũria atĩ ndekũhatĩka ciama ingĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩama gĩkĩ kĩerũ gĩoka, Your Excellency, mũkũgitĩra atĩa gũtikagĩe na ndindĩkano especially kũndũ ta Mount Kenya, tondũ kũrĩ ona ciama iria itũire kuo, warehe gĩkĩ kĩerũ mweri wa gatano nĩ kuga gĩoka gũcindana na ciama andũ aitũ nĩ ũgĩ mũno na nĩ kũrĩra marenda, na nĩo maranjĩrire thondeke kĩama kĩrĩa maretĩkia. Kĩama gitũ nĩ kĩa mweri wa gatano, na nĩrĩo tũgakĩrugũria, na nĩ gĩa Kenya ĩrĩ yothe, na nĩ tũgũtangatha, na andũ othe nĩ manjĩrĩte maumĩte UDA marenda kũingĩra kĩama kĩu gitũ, na nĩ karibu, na nĩ tũbangĩte wega, na nĩ twĩna ma-aspirant, twĩna andũ aingĩ mũno, na nĩ kĩama kĩa andũ othe na nĩ kĩama kĩega, na nĩ tũgũgĩtangatha. No ndĩkĩmere nĩ njũĩ na ndĩna ũira president nĩ anjĩtie gũthondeka ciama ingĩ arenda kũrehe kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũgayanie. Gachagua ningĩ nĩ ahithũrĩtie atĩ o kuma kũmbwo gwa thirikari nĩ aumbĩkĩirwo kĩiho, akiuga president atũire amũheaga mĩkana mĩaka-inĩ ĩrĩ ya ũtungata. Mũkĩona na William Ruto nĩ akũmenyete ta Rigathi Gachagua ũrĩa acokire kũmenya mwĩ thĩinĩ wa thirikari, kana hihi nĩ onaga ta wa mwĩhithĩire ũgĩtuĩka njamba mwaingĩra thirikari-inĩ, no na harĩa mbere tondũ ngũririkana ũgĩtwĩra mũnene ya gũtũma nĩ ũriugaga yesa. Nĩ anjũĩ na ndanyendaga, no nĩ abataraga kũnjũ, nĩ anjũĩ ndirĩ mũndũ wa kũgatwo na ndioyagwo na njeki ĩmwe, no nĩ abataraga nĩgetha atuĩke president. Ndirenda njirie kũmũteithia, na akĩona Agĩkũyũ nĩ marathikĩrĩria, akĩona nĩ akwenda kũndua deputy, no nĩ acokire akĩbanga agĩta mbunge akĩmahe mbeca, akĩmera mauge matikũnyenda, makwenda mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa aracokire kũhegete. Nĩ wao bangĩte. Rigathi ningĩ nĩ augĩte icera-inĩ rĩrĩa president athagathagĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ abatiĩ acokie ciũria cia nĩkĩ gĩatũmire tabarĩra iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Uhuru ikome, rĩu akĩenda mũingĩ wĩtheme kuongererwo ciĩranĩro. Acokia ngatho mwĩroreri wa Kameme TV mothe kenda wa ikũmi. Rigathi augĩte nĩ aharĩirie atongoria nini nĩ ũndũ wa rũcio, na niĩ mwene Gatonye nĩ nyandĩkĩte marũa kwĩ rũrĩrĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ andũ mangĩnjĩka ũru manjũrage tondũ no manjũrage ũguo mendaga kũnjũraga rĩmwe. Marũa macio nĩ magathomwo kwĩ rũrĩrĩ ndĩrwĩre ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa bangĩte. Mena wakiri nengerete mawakiri matatũ. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ ahinyĩrĩirie atĩ atongoria othe arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ makũnyitana nĩguo matigĩrĩre nĩ mainũkia president William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria hĩndĩ ya kwambĩrĩria icera rĩake arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, Kalonzo nĩ okĩrĩire Ruto akiuga nĩwe ũcangĩire gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri, ũndũ ũmwe na ũici mũkĩrũku wa indo cia mũingĩ na
gukira batigwetikira merorere mutugo uyu ugithie na mbere. Kalonzo augite itanya ria mwena wa mung'ethaniro ni kurutithania wira mari hamwe na gaturu ka uhoro manyitane na mahamurithie thirikari ya William Ruto. Hindi icera riake Kalonzo ni ahingurire wabici ya kiama kia Wiper tauni-ini ya Nanyuki. Duniani anapata sifa kama kiongozi mashuhuri Kenya wa Kenya ndio namba 2 kwa ufisadi dunia nzima. Na sisi ndio tulimweka huko, sio? Lakini sio mimi. Mimi nilikuwa na mwingine, sio? Mimi nilikuwa upande wa Martha Karua. Yule jamaa mwingine ameepa akainga kwa Kazongo. Lakini hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Tutawang'oa hawa wote mpaka Kenya ipate uhuru kamili. Na sifa ya Kenya irudi mahali Kibaki na hata juzi Uhuru aliwaachia. Si Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge. Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Wangama asema nikimuona Uhuru nimsalimia hata yeye. Aliwaambia huyu jamaa anawajua, hamkumsikiliza. Lakini hiyo sio hoja. Kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba tutahakikisha wafisadi wote ambao wameiba mali ya Kenya wanaenda nyumbani. Riboti iyo igie mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ari icera-ini riake Laikipia niyo tugukorwo tugiikiria nayo. Ndugagibashie mitambo ni tugucokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi tũrathoma maingĩ megiĩ ũrĩithi na ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. So muthenya ũmwe auguo ndĩ kũrĩa Kiugũ Saturday nĩ hatagĩra ngũkũ ciakwa nĩguo mwana wakwa oire video akĩnjoya, na tondũ ndetigiraga gũpost ndikaonwo nĩ andũ mambie kuga nĩkĩ mũndũ wĩna wonje ararĩithia ngũkũ. By mistake mbica iria oete niĩ ngĩpost Facebook itekũmenya. Ciaingĩra Facebook ngĩona andũ nĩ mambia kũhũrĩra, hau nĩho ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa ngũkũ biacara. Ngĩenda mũno twĩkĩrĩre igũrũ rĩgiĩ gũthondeka mbeca, na kĩũria gĩakwa nĩ ta matumbĩ maigana ũkoragwo ũkĩoya harĩ mũgũnda waku harĩ o mũthenya, na mathabu macio maingĩraga atĩa? Ndigũgũtarĩria matumbĩ marĩa njoyaga tondũ aici no moke kana rĩngĩ andũ no moke kũiya matumbĩ. Wĩna ngũkũ igana rĩmwe wĩna ũhoti wa kuona 15,000 o mũico wa mweri. Ngũkũ ĩno ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ, ĩrathakĩra handũ ha space ha futi ĩmwe, na nĩ ngũkũ ithatũ cikarĩte hau thĩinĩ. Koguo wĩra wao nĩ kũrĩa na kũnyua, gũtirĩ handũ ĩra waste. Koguo wekĩrĩra irio igũikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Koguo ndĩrĩaga mũno tondũ kĩrĩa ĩrarĩa ĩra-absorb, na nĩkĩo ũrona thumu wacio nĩ wa black, ti wa white atĩ nĩ iraharwo. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthome, tũmenye na tũtaũkwo maingĩ megiĩ ngũkũ na matumbĩ macio.
Tugacokereria oro ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro etikira ngunyite ugeni oro ringi kigomano gia gatano kigie uthondeki wa mawatho kia MCAs na senators nigithararire thutha wa MCAs kurega kwaririo ni minister wa mathako Salim Mvurya uria okurugamirire mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. MCAs aya maringithirie rwimbo na kuga mathina maria mari na muno president mateithia mamwe mamo ari nyongerera ya mishara ugitiri kigina gia tafarira cia uthii wa nambere hamwe na kuhahithio ni magavana. Gitawa Wajiko na ripoti ino. Nĩ kĩgomano kĩa oro mwaka kĩa MCAs na maseneta gĩa gũthũrima mawatho ma kũgacĩrithia thirikari cia matũra oro ũndũ ũmwe na ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na cia county. No kĩgomano gĩkĩ gĩa gatano nĩ gĩthararire kwa ihinda thutha wa MCAs kũrega kwarĩrio nĩ minister wa mathako Salim Mvurya ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Dagitari William Ruto. The bottom is meeting the top and here. So we discuss issues that affect us. And we don't want a broker. No broker. It is us and the president. Any other person hatutaki. MCAs aya moigĩte mathĩna na mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo makĩgerera ĩngĩona kĩhonia kuma kũrĩ president na kwaga gwĩkinya makoiga nĩ kĩnyararo na kũirwo na minister wa mathako gwĩkinya nĩ ithako matangĩhĩmbĩirie. God is good that your assembly knows you are here. The God knows we are here. What we need from God is to make sure that we drink and eat until the president comes. Mamwe ma maũndũ marĩa marenda marũngũ nĩ mbunge cia kaunti kũheagwo kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra nĩ gũkũhotithia MCAs kũhũra magavana gabirũ mategũtuĩka hoi kuona ihinda rĩrĩ magavana nĩo magayagĩra mbunge cia kaunti kĩgĩna. Tunataka county assemblies zikuwe stable. Tunataka tukuwe na autonomy ili assemblies zipate pesa zao ili tuweze kufanya oversight kwa utaratibu. We've been having security issues with the members of the county assembly. Members have been attacked left, right and center. Some of them have lost their lives. We wanted him to address issues of security for the members of the county assemblies, same as members of the National Assembly. Kĩgĩna gĩũkũrũ-inĩ gatagatĩ ka maũndũ ma gĩkĩũndũ rita nĩ maũndũ marĩa MCAs marenda maninwo nĩguo kũmateithĩrĩria kũgitĩra thirikari cia matũra. Tunataka pension. Tukishakuwa 2 terms kama wabunge, tunataka pia sisi tukue na pension. Kuna MCAs wameshafanya kazi 5 years ama 10 years. After that, ukiwaona hapa nje they are very miserable. Wengine wameshatafariki. Thutha wa kũimũka mweke minister Mvurya nĩ gwĩcembia ecembirie na kumagara kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio mwena wa South Sea gũkũ Nairobi. Huku MCAs makiringithia nyĩmbo. Hii ni Kenya yote imekutana hapa. Hii ni Kenya yote. So our request remains the same. That the president wa Republic of Kenya aje akutane na mobilizers wa ground. Ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri auma na mĩcemanio ĩtiganĩte ũmwe arĩ na atongoria a bengi ya gĩtarũ kĩa Afrika thingira-inĩ wa iregi. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi marĩa merĩga kwendekithio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. O nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ugĩte atĩ ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari yake na no ĩgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia matharaita ma honge cia ũgitĩri. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa kwamũkagĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa borithi nĩyo National Police Service Commission, President atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio kwa ihinda rĩrĩ kwagĩrithia rũhonge rũu arĩ nĩ hamwe na kũrũhe wĩyathi wa kĩmbeca mũgarũ na mĩaka ya hau kabere. Commissioners, and hand over to Your Excellency the Commission. President ugĩte thirikari yake nĩ harĩrĩirie kwagĩrithio na makĩria rũhonge rũrũ hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri nĩguo gũcihe ũhoti wa gũtungatĩra na kũgitĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. The government of Kenya is fully committed to implementing reforms that will ensure a motivated, well-resourced and professional police service. The recommendations outlined in this report will be taken seriously
And I'm happy that you have presented copies to both the Deputy President and the CS Interior as the people who will take the front line. And they will integrate them into our broader security sector reforms, ensuring that our officers continue to serve with integrity, professionalism and dedication. Nĩongereire kuga thirikari nĩ harĩrĩirie gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa merĩga kwendekithio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kuma kũgacĩrithia mĩcara ya maabitha a ũgitĩri, kwagĩrithia matharaita na maũndũ mangĩ. The security and stability of our nation depends on a police service that is not only well trained and well equipped, but also adequately supported and sufficiently motivated. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa rehera Eliud Kĩnuthia nĩ atarĩirie harĩa kamĩtĩ ĩno ĩrakinyĩtie kwagĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya borithi. The vision that we have left and have upheld during our term is to have a commission that is excellent human resource management institution for a professional and accountable national police service. This plan has been aligned with the government flagship police reform programs as outlined in the beta plan and the Maraga Task Force report on improvement of terms and condition of service. Nĩongereire kuga nĩ marĩkĩtie kũgathĩka mũtambo wa kĩrĩu wa kũramata mĩhang'o ya kuoya makurutu a borithi nĩguo kũhĩtana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩhang'o ĩno na rĩu marĩ na ũma ĩrĩa ĩtabanagio na njĩra ya kĩhoto na waragania. The system has mapped corruption-prone stages in the process of recruitment, such as manual shortlisting, academic document examination, medical examination, and has devised an intervention that will reduce vulnerability to corruption for youths seeking police jobs. Kĩnuthia na kamĩtĩ yake marehera wabici thutha wa kũrĩkia itĩna rĩao rĩa mĩaka 6 kũringana na watho wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Karusho mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũragwo nĩ mũirĩtu marerĩkana mararĩ ndũgũ nake. Kũringana na Wanjikũ Kĩbunja, mũrũ wa nyina Alexander Mũthike Kĩbunja kũmundĩtio tũhiũ twa mũgongo na mwĩrĩ wake ũkũihũrĩte thakame, akiuga mũirĩtu ũrĩa marekwĩra aratabanirie ngero ĩno marakoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na maranyuaga njohi hamwe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Itũra-inĩ rĩa Karusho njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, aikari marokeria ndeto ya kĩeha thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũragwo nĩ mwendwa wake nyũmba-inĩ gwake. Kũringana na mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Wanjikũ Kĩbunja, mathaa-inĩ ma kĩroko arĩ mwena wa Kĩmunye nĩguo amenyithirio atĩ mũrũ wa nyina kũroragĩtwo na thutha wa gwĩkinyia akora mũtigairĩ arĩ na nguraro cia kũmundwo tũhiũ na uma mũimbu ngingo. Na tũciaranĩirwo nake twĩ ciana 10 no rĩu niona kĩeha kĩrĩa njigirwo nĩ kũmaka ngĩbũrwo thimũ ndĩ wĩra nĩngĩtua manjani o kũndũ gwĩtagwo Kĩmunye nderwo atĩ Mũthike na araithirwo nĩ kamũka karĩa marekaraga nako. Wanjikũ augĩte marekwo ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ mũirĩtu marakoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũrũ wa nyina na maraikaraga gũkũ Karusho ona thengia gũkorwo arĩ na mũtumia na ciana. Nĩ ndegwa wamakia kuma bĩndĩ tũbũrĩrwo thimũ ndakĩrigwo ĩka kũrathiaga atĩa na nĩ atĩa rĩu tũgwĩka next. Na arakĩrĩ na mũtumia wake na ciana 3, anake 2 na mũirĩtu ũmwe na rĩu matirĩ marakinya moke mone the wao. Aikari makiuga mũndũrũme ũyũ makoretwo makĩnyua njohi hamwe na mwendwa wake no kĩroko kĩa ũmũthĩ amũgĩra ngero na gũcoka gwĩthara. Na nĩ riboti tũnyitire mũthenya wa mũndĩ kĩroko na nyumĩte mbũri Christian cukuru. Ondakinya kĩbingo nĩ ndabũrĩrwo thimũ nderwo andũ ma bamĩrĩ yunde nĩ maroka Karusho tondũ Mũthike atĩ nĩ mũrage. Ndoria arogĩtwo nũ ndiramba kũmenyithia nũ. Koguo njũkire benya njũkĩte kuona ngĩrĩkia gũka ndona ngingo nĩ takaye mundange na tũbiũ.
Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere itũũra-inĩ rĩrĩ, aikari makiuga airĩtu makoretwo magĩũka mwena ũyũ magatuma ndũgũ na arũme na thutha-inĩ makamagera ngero na gũcoka gwĩthara. Rĩu makiuga o mũgeni ũrĩũkaga gũkũ arĩambaga kũneana kĩbandĩ gĩake akamenyekana kũrĩa aumĩte. Hĩndĩ ĩmwe maũndũ manoneka gũkũ taya nĩmonekete, ũraigua, na kaũndũ kau ti ka mbere kuoneka Karuco, ũraigua. Ũguo no gũkorwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa twathurire gũkũ matitĩkaga responsible ciao. Mũnene wa borithi mwena wa Gĩcũgũ Johnson Mbogo nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nĩmarethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa wĩtharire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra ya Karuco njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wĩigĩrĩrĩki ũkĩrĩ moko-inĩ ma maabitha borithi arĩa makĩagĩrĩirwo gũkorwo magĩtabania ũthuthuria wao na gũgĩikia mwĩkũĩrwo ngono. Andũ a ndundu ya kĩama kana athuri a ndundu ya kĩama kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmorĩtie mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya President William Ruto o rĩrĩ mũingĩ ũkoretwo ũgĩtetia ũtongoria wa thirikari yake. Rĩtana rĩao rĩũkĩte o rĩrĩ kũrerĩkana mũtongoria wa bũrũri arĩ meharĩria-inĩ ma gũcera gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩ rita rĩake rĩa mbere kuma kũhagũrwo kũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Nĩ ndundu ya athuri ya kĩama hĩndĩ ya igongona rĩa kũneana mũthĩgi kũrĩ mũtongoria wa athuri gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri Thũita wa Mbũrũ. Andũ arĩa magĩrĩire ciugo iria ciagĩrĩire igongona rĩu rĩkĩrehe hamwe ũtongoria wa athuri othe kuma kaunti ya Kiambu. Ona mawona makamenya ũyũ nĩguo ũramũtongoria. Hĩndĩ ya igongona rĩu ũteti ndũnatigwo na thutha makĩria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Athuri aya makĩũria mũingĩ gwĩthema ateti arĩa makoretwo makĩũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza. Na inyuĩ andũ a siasa ndamũthaitha tigai kũgayania andũ a bũrũri ũyũ witũ, tondũ bũrũri ũno mwaũgayania nĩ mbara ĩriuma, na mbara yauma ona inyuĩ kwa Ngai nĩ mũkanagenio nĩ Ngai na ciana ici tũraciara. Athuri aya merumĩte kĩnina kuga megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari gũkũ magĩthing'ĩrĩria mũingĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ nĩguo ihote gũkinyanĩria tabarĩra cia kũguna Mũkenya. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ndarĩ o kĩrĩma-inĩ, na Mũgĩkũyũ tũtikwenda gũka gũtindaga tũkĩrwo atĩ kĩrĩma gĩtiraigua kana kĩrĩma gĩgekwo. Mũgĩkũyũ ethĩ yothe, ona wathiĩ Rũraya ekuo, wathiĩ kwa Baruhi ekuo, wathiĩ Naikuru ekuo. Koguo tũtikwenda kũgayanio ũguo, tũrenda kũgayanio atĩ andũ a kĩrĩma matireka atĩa, ithuothe tũrĩ andũ a Kenya. Mĩario yao ĩkĩonekana gũkũmithia mĩto ya ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Gachagua hamwe na arũmĩrĩri yake itemi-inĩ rĩa gũkunderia ngumo yake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ona ithuĩ nĩ tũĩ thirikari rĩrĩa ĩho, onayo no itũ, ona ithuĩ no tũgũtaha thirikari ĩyo. Koguo tũtikwenda andũ megũikara kando na arĩa angĩ me thirikari-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu athuri aya nĩmeranĩire kwĩhotora harĩ kũhukia njohi njĩkĩrĩre mũkana iria icokereirie, arugi makĩrĩkana gũkorwo maregĩritania na gũkorwo makĩruga njohi ya magongona iria inyuagwo hĩndĩ ya magongona ma Ũgĩkũyũ ya mũratina. Njohi nĩ tũkwenda kũhukia njohi ona ĩrĩa ya mũratina aheirwo marũa, no nginyagia tũingĩre kuma tũra-inĩ tũnyitanĩire na thirikari cia wathani kumia wabici ya DCC tũingĩrũke nginya gwĩ kaunti matwĩtĩkĩrie tũthũrime athuri arĩa maruga njohi icio, nĩgetha athuri arĩa maruga njohi cia ndathimi cia magongona acio no tũkũhe marũa. Ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama arĩa tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtihũraga na kanitha, tũtihũraga na thirikari, tũrũgamaga na maitũ. Na ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama rĩ, he ũndũ ũmwe tugaga, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkinya atĩ tũrĩ athuri a kĩama nĩ gũtongoria tũratongoria arĩa angĩ, atĩ tũthiage gwethaga ng'ombe ĩtarĩ njoku atĩ tũthiĩ na mbere kũmĩkama. Ithuĩ tũrĩ a thirikari na tũrĩ a thirikari kana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgagĩtĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kwa Rally, everyone's an underdog because this is not a game. This is the ultimate test of human and machine. The World Rally Championship. There's nothing like it. Jione from 20th to 23rd March live on DSTV channel 227 or GoTV channel 63. You can also watch on the go with DSTV Stream. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ nĩtwacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Thirikari ũmũthĩ nĩĩkĩranĩire ngirimiti na ciama cia UASU na KUSU ya kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo thukuru-inĩ wa TUK kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩno, Minister wa Gĩthomo Julius Migos nĩaugĩte nĩmaiguithanĩirie mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka nĩguo mathomo macokererie thukuru-inĩ ũyũ. Oho nĩaugĩte nĩmagathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mathomo matigũtharara rĩngĩ thukuru-inĩ ũyũ, kuona arutwo nĩmatete ihinda inene kumana na mũgomo wao. We have come up with a plan that we strongly believe is going to salvage Technical University of Kenya. I want to thank the CS for having come up with a bailout plan for Technical University. I want to impress upon academic staff that now work with the management and ensure that students recover the lost time. More importantly, let us work, because now we have a deal. We could not get everything, but we have a first plan that is going to solve this problem once and for all. That the strike via the notice dated 20th January 2025 by Kenya University Staff Union has been called off today and now. 2, any matters pending which perhaps might have not been exhausted by this discussion, we shall continue to engage until such a time that we attain a satisfactory end. There was a challenge with Thirikari nĩrutĩte mũkana wa kũhinga thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria itaraheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a kũinũka na arĩa marahũthĩra mũbango wa SHA kwamũkĩra motungata mathibitarĩ-inĩ maya. Akĩruta mũkana arĩ mwena wa Embu, mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai nĩaugĩte thibitarĩ ici ibatie gũtĩa watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo mũbango-inĩ wa SHA na gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũramũkĩra motungata marĩa ũrabatara hatarĩ mũthutũkanio. Mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai nĩarutĩire thibitarĩ cia andũ kĩũmbe mũkana wa kũihinga angĩkorwo itikũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru arĩa matarabatara motungata ma gũkoma mathibitarĩ-inĩ maya na arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa SHA.
Akiaria ri kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya kũheana macini tiganĩte cia gũtangĩkĩra arwaru rungu rwa mũbango wa Taifa Care, Kimutai nĩ augĩte thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa materũhĩtie marũa ma kũheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arwaru a kũinũka rungu rwa mũbango wa SHA. You don't want to offer service to Kenyan in accordance to the Kenyan constitution, in the Kenyan laws, then close shop. That's not the right business that you are supposed to do. So we believe that working together as stakeholders is going to solve our problems. Kimutai nĩ augĩte imwe cia thibitarĩ ici irahũthĩra wara wa kũhamũrithia arwaru nĩguo gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrĩhe thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wa NHIF, akiuga thirikari no nginyanagia ĩrũmĩrĩre mũtaratara wa gũthũrima rekondi cia thibitarĩ iria thirikari ĩrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 10. They should not blackmail the government. They should not blackmail citizens by stopping offering of services. Any facility that has a pending NHIF claim of over 10 million, that will be subject to a pending bills verification committee of the NHIF, old NHIF, and that has been, I think, the cabinet secretary. We prepared the gazette notice, and I so believe it was not gazetted on Friday. And then it will be this Friday. Akinyita mĩario no mbaru mũtari wa ũtonga wa bũrũri tabarĩra-inĩ tiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ augĩte arwaru arĩa mahũthagĩra mũbango wa SHA thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ maramũkĩra motungata maya hatarĩ marĩhi. As long as you are a SHA member, I'm not talking about payment. Government of Kenya is catering for you. It's free. Some people are telling people hii SHA is not working, so that the number of people sharing the cake ikuwe ndogo. Si hao ni watu werevu. Huyu ni mtu ambaye amechanuka, amepata wajinga wa kudanganya, so anaambia wengine don't participate. Oho Kuria nĩ augĩte thirikari ya kaunti ya Embu nĩ irekereirie ciringi mirioni 32 iria ikũrigita arwaru 32,000 a kũinũka, na gatagatĩ-inĩ ga kĩgĩna gĩkĩ mirioni 24 ikũhũthĩka thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, gũkũ mirioni 8 ikĩgaĩrwo arwaru thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Tũrĩ ciĩgiĩ thirikari kũruta mũkana. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ society cia iria citakoretwo ikĩgũrĩra arĩmi iria na thogora wa ciringi 50 harĩ rita torĩa President William Ruto anĩrĩire. Bodi ya kũramata wendia hamwe na ũgũri wa iria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩheanĩte mũkana ũyũ kiuga atĩ mũbango kana mĩbango nĩ gathĩkĩtwo ya gũcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari mathogora marĩa arĩmi mabatiĩ kũgũrĩrwo namo iria. Na torĩa mwandĩki witũ Kĩmani Wangũnjiri aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno, bodi ĩno ningĩ nĩ thingatĩte arĩmi manyite mbaru mũbango wa kũhe mahiũ njanjo nĩguo iria rĩao rĩtĩkĩrĩke thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kuanzia mwezi wa 3 tunarudisha ile bei ya maziwa ambayo ilikuwa imerudi chini karibu shilingi 30, sasa tunarudisha shilingi 50. Kĩranĩro gĩkĩ gĩa President William Ruto kĩgiĩ thogora wa ũrĩa arĩmi mabatiĩ kũgũrĩrwo iria naguo nĩ kĩarehete mwĩhoko mũnene kũrĩ arĩmi, no makĩria ma mwaka ũmwe thutha ũcio kũrĩ ona thothaitĩ citarĩ cirakinyanĩria thogora ũyũ. We are actually doing a market survey to confirm the cooperatives, the traders and the buyers who are buying milk at very low prices to the farmers and then selling at a very high price to the farmers. That's a compliance aspect. We have an approved minimum that we should allow trade to accept so that we don't take customers being taken advantage of by the traders and the cooperative movement. Gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo gĩtindĩkĩrĩirie bodi ya kũramata ũgũri na wendia wa iria gũkũ bũrũri-inĩ gwetha njĩra ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maragũrĩrwo iria wega. Na rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Genesio Mugo augĩte atĩ thirikari nĩ gũcabithia mathogora maigananĩirie thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari nĩguo kũgitĩra mũrĩmi. We've already written to the CS and are waiting for CS consensus so that we can guarantee the minimum farm gate price for the farmers. So we leave that to the decision of the CS. I believe in the coming days we will have our farmers being paid 50 shillings and above. That is what we are encouraging every buyer.
Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũthemba mwerũ wa yogurt ya kambuni ya Kinangop Dairy, Mũgoni ningĩ nĩaugĩte atĩ harĩ lita birioni 5.7 cia iria rĩrĩa rĩkamagwo gũkũ bũrũri-inĩ, lita birioni 4.8 ciendagio citarĩ nyongerere wagĩrĩru ũrĩa ũbatiĩ, na rĩu akiuga atĩ muoroto mũnene ũgũkorwo harĩ gũthondeka iria. Our processors are not doing enough value addition of high value products that have got an international market demand. And that is one area that we want to focus on, communicating and engaging our processors and our traders in the country so that we can be able to enhance value additions. Gũkorwo iria rĩa bũrũri rĩtagĩrithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũnyihĩtio na mweke wa kwendia iria rĩu thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, na ona gũtuĩka thirikari yugĩte atĩ iratanya kwendia lita birioni 1 cia iria nja wa bũrũri, mũhĩnga mũnene nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ iria rĩa arĩmi nĩ rĩathondekwo na njĩra ya gũkinyanĩria ikĩro iria cigathĩkĩtwo thoko-inĩ icio. We need certification at the international level to be able to deliver the high value products, and that cannot be done unless the country is certified disease-free, livestock disease-free. Ĩmwe ya njĩra iria thirikari ĩrahũthĩra gũtigĩra iria nĩ rĩkwendeka nja wa bũrũri nĩ na njĩra ya kũheana njanjo kũrĩ mahiũ, na ona gũtuĩka nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani mũnene kĩũteti, arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũũiyũkia. It is our focus as a government to focus on vaccination, animal vaccination, so that across the country, and please remember, even if we are to do vaccination in one county or 7 counties, Kenya cannot be approved. Hĩndĩ igongona rĩu, kambuni ya Kinangop Dairy ĩrĩa ĩkoretwo thoko-inĩ mĩaka 25 nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kwandandũra wonjoria wayo na gũkinyĩra thoko njarie ona makĩria. Encouraging our organizations like Kinangop to do innovation, also do proper marketing such that they also sell the products at good profits. We have done so many cooling plants, different locations, so that their milk is not spoiling. That is our one of the main inputs. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. 3, 2, 1. Riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo na tũgũkorwo tũgĩcokereria na ciĩgiĩ mathako, ndũgagĩthiĩ kũraihu. In Lumumba State, hustle is survival. When a loved one's lost,